Nĩndakũgeithia wĩ mwega mũno harĩa ũrĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma Ndari 24 na nĩ rũgano rwa Balamu. Balamu ũrĩa endaga kũruma ciana cia Ngai, na Ngai ndendire amarume tondũ andũ arĩa Ngai arathimĩte matingĩrumĩka. Balamu arĩ mũragũri, nĩ aragũragĩra andũ. Mũragũri nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga ũgakwĩra maũndũ maku marĩa ũrenda kũmenya, na nĩ mama, no matikoragwo makĩhũthĩra roho wa Ngai, makoragwo makĩhũthĩra roho mũũru. So ũmũthĩ tũgũthoma Balamu rĩrĩa onire atĩrĩrĩ, na nĩma Ngai nĩ arakena rĩrĩa ndĩratetera andũ aya, ciana ici cia Isiraeli. So Balamu, reke tũthome rũgano rwa Balamu, tũigue ũrĩa aragũraga na tũigue ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai amwĩkĩrire arĩ igũrũ rĩa ciana cia Isiraeli, tondũ mũndũ mũrathime nĩ mũndũ mũrathime na ndangĩrumĩka. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre Ndari 24. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, Baba tuĩka wa gũtũtongoria tũgĩthoma kiugo gĩaku gĩtheru. Korwo nĩwe tu Mwathani tũgũkorwo tũkĩambararia. Twahoya ũtuĩke wa gũtũtongoria Mwathani, tũkũmĩre maroho marĩa mothe mainũkaga Mwathani makĩenda gũtũhinyĩrĩria. Twathiũrũrũkĩria kiugo gĩkĩ gĩothe na andũ arĩa marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Baba, na thakame ya Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na rĩrĩa Balamu onire atĩ Jehova nĩ akenaga nĩ kũrathima Isiraeli rĩ, ndacokire kũrũmĩrĩra ũragũri ta ũrĩa ekaga mahinda macio mangĩ. Balamu arĩ mũragũri, koguo atũrĩte aragũrĩte. Ndacokire kũrũmĩrĩra ũragũri wake rĩrĩa onire Ngai nĩ arakena nĩ kũrathima, nĩ kwaria mĩario ya kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici cia Isiraeli. No ehũgũrire akĩrora werũ-inĩ. Rĩrĩa Balamu eroreire akĩona ũrĩa Isiraeli mambĩte hema kũringana na mĩhĩrĩga yao rĩ, akĩiyũrwo nĩ roho wa Ngai, nake akĩaria ndũmĩrĩri yake akiuga atĩrĩrĩ. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Balamu mũrũ wa Beori, ndũmĩrĩri ya mũndũ ũrĩa ritho rĩake rĩonaga wega, ndũmĩrĩri ya mũndũ ũrĩa ũiguaga ciugo cia Ngai, ũrĩa wonaga kĩoneki kuma kũrĩ mwene hinya wothe, ũrĩa ũgũaga agakoma thĩ namo maitho make makahingũka. Kaĩ hema ciaku we Jakubu nĩ thaka, ona cikaro ciaku igagĩthakara we Isiraeli, igĩtambũrũkĩte o ta cianda, ikahana ta mĩgũnda ĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ-inĩ, itariĩ ta mĩtĩ ya thũbiri ĩhandĩtwo nĩ Jehova, ona ta mĩtarakwa ĩrĩ hakuhĩ na maĩ. Maĩ makaiyũra ndoo ciayo nginya maitĩke, onayo mbegũ yao ĩgakorwo na maĩ maingĩ. Mũthamaki wao akaneneha gũkĩra Agagi, ũthamaki wao nĩ ũgatũgĩrio. Ngai amũrutire bũrũri wa Misiri marĩ na hinya ta wa ndegwa ya gĩthaka. Matamburaga ndũrĩrĩ iria imathũire na makoinanga mahĩndĩ macio tũcunjĩ, macithecaga na mĩguĩ yao